Thoko-ini ya Kamukunji tauni ya Nyeri nikuo turacemania na Benardetta Njoki uria ni fundi wa nguo. Kwa ihinda ria miaka 20 riu haha niho arokaga kumatha. Ni ndumaga na cerehani na ndumaga tumithi na skirt na dresses. Thutha wa kurikia thukuru, igeria ria gucaria wira mawabici-ini ritiaciarire matunda o mothe, na haha niho oereire wira uyu uria warutagwo ni mami wao. Mai mathari fundi agikindariria kinjira mundu ni ahikaga utari kothi nduri wira na ungikorwo na kothi yaku uhikeri ni gaguteithia thutha-ini. Hau niho hatumire ndirute gutuma. Thutha ucio riria ahikire, kiheo kiria aheirwo ni cerehani ino, nake agitua matua kumirutithia wira uria kwagiriire. Koguo ni ndoyaga mithi cia mundu ngathi ngatumira gwakwa nyumba ngamurehera. Njoki atumaga nguo cia atumia, agitwira ati atwaranaga na mahinda, kuona mitumire na ngora cia nguo ithiaga o igicenjagia. Ndithimaga mundu ati ngutumire nguo ndumaga kiria ndinakio woka nikio ngwendagiria. Either ni wholesale or retail. Ari kuingira kiroko, wira no kuhika moko, kuona ndagienda kurakaria aria ratumira nguo, na gugikinya hwaini githimi kia wira wake gikaringana na ciringi iria egwikira muhuko. Thaicio ndaikarira ri gukinya hwaini gukorwo ndumite mithi 45. To no nie ngurenga na ndune. Hari mwaka wira uyu ni ukoragwo na imera ta uria Njoki aratutariria. Wira maita maingi ukoragwo wikuma mweri wa 10 guthio gukinya January, ugacoka ugoka mweri wa 4, tukaruta mweri wa 4 wothe thukuru ya hingo. Hindi iyo riu andu ni makorwo na tubesa tondu wona ciana cia hinga cukuru. Na riria riua riera gutiagaga njira ingi cia kumagara guthie kumatha. Ungiona wira ni warituha muno ni waagari ni twaga indo ici mundu agatwara thoko cia nja. Ugacioya ugatwara thoko cia nja, wathie ukendia muthenya umwe ugacoka. Tondu guku no kwage mbeca no thoko cia nja citingiaga. Ona gutuika wira uyu ni uri minoga, ndingiringithanio na maciaro kana umithio waguo. Ti muritu muno tondu ndu ni wira wakwa, ti wira ati ndirathwo ni mundu. Koguo ndutaga kuringana na uria mwiri wakwa ukunjira. Njoki arauga wira uyu ni umuhingeirie maundu maingi, akiuga ona miaka 10 iguka no eguthie na mbere gucituma. Wira ni mwega ti muru. Tondu ni ngurite broti kuria ndiragira ciana ciakwa na ndikimathomithitie. Ndi wa 2 boys, umwe akarikia university, uria akarikia college. Wira wa moko ni njira njega ya kwiyandika, Njoki akihinyiriria mbeu njithi kuhingura maitho na kuhimbiria mieke iria yoneka. Ni ati wira wa moko ni mwega muno, na wira wa moko ni uri freedom. Bora ni urahota kwigira kindu na maisha maku matira, yani ukorwo we utwarane na maisha maku ure mahana. Tukarore mundu wa ofisi kana urore mundu uri ungi, we urore wira waku. Ona thengia ya gukorwo ati matuku-ini maya mbeu njithi morire mihumbire-ini ya kiriu, Njoki arauga undu uyu nduhutitie biacara yake, kuona ndari ahinga mirango ya wira uyu uria umuheaga gia kuria o muthenya. Handu-ini ha Kuuma TV kuma thoko ya Kamukunji tauni ya Nyeri, gitagwo Ngina wa Wanduru.